Aikari a Karura nimoretie Minister wa Thothaitĩ Wycliffe Oparanya gwĩcũrania njĩra cia kũhũra njeki ikundi iria ciĩrũgamĩtie matũũra-inĩ na makĩria harĩ kũigithia sacco-inĩ iria cionanĩtie ũhoti wa kwĩrũgamĩrĩra, kũhũthĩria thirikari mũrigo wa kũheana ngombo makĩria kũgerera kĩgĩna kĩa Hustler stimulation package kana ici Hustler fund tũtingĩaheire andũ kĩũmbe ũrĩa ciheanagwo mũthĩ to maheo tũbeca tũnini, no thirikari ĩngĩnyithia ta mirioni 20 ĩtũrehere ithuĩ ta Karura Community Sacco nĩ tũkũhota kuonjorithia mbeca iria na tũcokerie thirikari mbeca icio ciĩ hamwe citarĩ na moritũ. Mũcemanio-inĩ wao wa o mwaka, aikari a itũũra rĩa Karura Rwaka na amemba a Sacco nĩ matarĩirie umithio ũrĩa monete na ũigithia wao na kwĩrahĩra matunda ma ũrũmwe wao, na ũguo mangĩhũrwo njeki ĩno no magacĩre makĩria. Reuben Kimani nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno. Couple of years total gũkorwo na double digit growth at last year na 37% growth in terms of kĩndũ gĩtagwo asset base, na members makahota gũsave mbeca ciao gũkũ 274 million na makahota gũkomba 300 million nĩgetha mahote gwĩteithia. Mwaka ũyũ amemba makĩria ma 5,000 maragaĩrwo njohoro ya gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ igana gĩa kĩrĩa ũmwe ahonoketie, na makĩria ma ũguo amwe makagunĩka na kũrũgamĩrĩrwo marĩhi ma bithi cia cukuru na gũcarĩrio mĩeke ya mawĩra nja wa bũrũri. Tukaiganĩrĩra mbeca nyingĩ, tukahota kũheana marũni megiĩ mĩgũnda, ngari, mbeca baribari na rate nini. To ithuĩ tũheanaga na 12% annually, that is 1% per month. Woya mirioni ĩmwe ũcokagia na ngiri 100 rĩa 20 mwaka mũgima. Ona tutiregaga mũndũ gũsave ona ciringi 50 o mũthenya, tuhotaga gũkorwo tukiinua member kuma harĩa thĩ nginya member o harĩa hothe ũngĩhota gũkorwo kĩigithia. Thogore-inĩ ya Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.